Gathashia mwanya mwirareri wa Inoro TV ni tondu wa gutwarana na ithu riu ningishie handa thaa 3 ni twacokereria na mohoro maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV na ririkana o ithaa riri no rio tukoragwo na ndereti ya mishitu na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora thina uthiotio na mbere na kwihiriria guku bururi-ini no yo ni thina wa meshiria tukirora ati andu aingi ni makoretwo mahatiriirio ni thina uyu amwe makaremwo ni kwiaria na koguo mutaramu witu muthenya wa umuthi Kagondu Junior agukorwo agiuka hanigetha akorwo agituteithiriria kumenya uria tungika riria mundu akigwa hihi ni ahatiririkiire kana na riria wakiona mwendwa waku ni ahatiririkiire kimeshiria na niguo tukahota gwikorwo tugithara mioyo na tugakorwo tugitangikira andu aria twendete no kwa ihinda riri tukwamba tuingire mohoro-ini mutaurito na njira ya Sheko ni Lizo wa Ngari na nie njitagwo wa Boy wa Macharia na tukiambiriria aikari a kaunti ya Mombasa ni mamenereirie miario ya mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar iria araririe hindi ya mucemanio wa president kiharo-ini kia Mama Ngina Waterfall kaunti-ini ya Mombasa. Makiaria na Inoro TV aikari amaugite ni kieha kuona kamiti ya urumwe na wiguano guku bururi-ini NCIC ndiri iraruta ndumiriri o yothe igie miario ino. Mwandiki wa mohoro kuma kaunti-ini ya Mombasa niwe Francis Madi no aratuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa 3. Aikaria ya aria maritie tauni-ini ya Mombasa moigite ni kieha kuona mwandiki munene wa kiama kia UDA niwe Hassan Omar ni agite gitio kuri andu aria mahire kiama kia UDA hinya wa kumutua mwandiki munene. Ciugo iria araririe ni ciugo cina thoni, ni ciugo cingienda gukumithio na njira o yothe mundu angihota kumikumithia nayo ni tondu riria agutwita akabira na agacoka kauga ni tucokie migundi iria twaiyirwo ni amaithe maitu ni turaigua turi andu ahinyiriria muno ni tondu riu ni ta haro arenda gutwitiria na akenda kuhana ta gutuhurithania hamwe na ikaria guku gicua-ini na turutithanagia wira na twina thayo wega muno. Amenye secretary general wake angikorwo ti agikuyu hindi iria twathuraga kiama kia UDA amenye August mari thiini wa Azimio me ODM. Aliongea vibaya hapa Pwani. Mimi ni mzaliwa Pwani, tunafanya kazi na Wakikuyu na kila kabila. Sasa kama utakuja useme kwa tu kazi iendelee kwa mtu fulani na anachongea, hiyo anafanya makosa. Maroiga no nginya mutongoria uyu ahoe muhera kuri muingi wa bururi makiuga miario yake ni ugwati na ya kurehe rumena gatagati ka nduriri iria cikaraga na kuruta wira gicua-ini. Turenda bururi wina thayu tukorwo na urumwe tandu wa Kenya handu hothe kuma rugongo rwa bururi kinya guku gicua-ini. Maneno kama ya chuki yanaelekea watu kupigana, yanaelekea vifo na yanaelekea watu kulipizana visasi. Hivyo tuomba amani, viongozi wetu tunaomba amani tunapoelekea kipindi hiki, naomba amani, kila mmoja ni Mkenya. Aikaria ya mathiete na mbere na kumenereria atongoria aria maroneka kunyita mbaru Hassan Omar makiuga mafatie kumurunga no ti kumukenerera. Na muno ateti aitu akuria kirima aria maraigua magirire onao ni gukoragwo nginya aria me mwena wa thirikari. Nchi moja inaitwa Kenya, tumezaliwa hapa Kenya na sisi ni watu kitu kimoja. No mateteire president muhuruku wira Uhuru wa Kenyatta makiuga mugaru na uria Omar aroiga ni aruteire muingi wa gicua-ini wira muingi uria aikaria ya marathie na mbere na gwitira. Okorwo ni ta mabarabara ni akire, okorwo ni micire ta ina thitima ni areheirwo thitima, okorwo ni maundu ma biashara ciari njega. Apewe kikombe chake, alifanya kazi vizuri. Kimubunge wa gicigo kia ubunge kia Naivasha niwe Jane Kihara ni amenereirie miario no akiuga ni miario gicungiriria bururi kuingira ngahiha-ini. Gwira Ruto ni atige gutuma njaguti ciake ni aumire atwire ni murakaru ni agikuyu ni undu riu ni mukararitie na riu no nginya atume andu aguikara magiturumaga. Aikaria ya mathiete na mbere na kumenereria kamiti ya uiguano na urumwe guku bururi-ini ya NCIC kuona ndiri iraruta ndumiriri o yothe igie miario ino makiuga miario teno ni ugwati muno makiria hindi ino bururi werekeire thiini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Tugithie na mbere atongoria moho-ini wa thirikari ni mahurire marebe thirikari makiuria muingi kunyita mbaru President William Ruto gwathana itena ria keri mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka twerekeire. Makiaria hindi igongona ria kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeu njithi mwena wa Bahati, Minister ya no marahite maria thirikari ya Kenya Kwanza ikiire muingi. Robert wa Maina ni mwandiki witu kaunti-ini ya Naikuru na ari na ici makiria.
Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa imwana wa Jomo Kenyatta mwena wa Bahati gũkũ Naikuru nĩkuo kuma kĩharo kĩerũ gĩa ũteti wa ũnyiti mbaru ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa kũhũra ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia njeki. Hata wengine ambao walikuwa wanasimamia bajeti tulikuwa na hawa tukipanga vile tunaweza kuweka hiyo shilingi 7. Sasa wameanza kurudi nyuma, wamekuwa ati suddenly clever. Lakini ukweli ni kwamba wanataka tuondoe hiyo shilingi 7 kwa sababu wanataka tukwame tena. Kuna watu wametoka Nyeri hapa. Kuri afara nenyoe. Alafu mtu akuje hapa atuambie turushie serikali mawe. Na ithuĩ citũ nĩ cia maramu. Atongoria ya makiaruka mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩa ũteti wa gũtũngia arĩa maramũng'ethera mbũkĩrĩra. Atongoria ya thiriti hakuhĩ na thirikari makĩmũkũmithia na njĩra nene haha Minister Murkomen agĩtetera thogora wa maguta bũrũri-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya. Hata mambo hii ya mafuta unaona wakati mheshimiwa rais anang'ang'ana nayo. Uliona juzi alitutuma sisi tufanyie kazi na kuongea na wale ambao walikuwa kwa transport sector, kwa sababu sisi wote lazima tutafute suluhisho. Pale Subukia nilikuwa na nyinyi nikakuja kufungua ile ESP market kule ya Subukia. Pia hiyo ni kwa sababu ya pesa ya William Ruto. Mpigieni makofi. Pale Mbadhira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Ruto, na hapo hatutoki. Tutaungana na yeye tujenge hili taifa letu. Atongoria aya nĩmathingatĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka twerekeire. Ũrĩa wacudie goti kwa mami nĩ kĩndũ. Sasa mheshimiwa gavana wenu yule ndiye mama yenu amewaambia baba yenu ni nani? Amewaambia baba yenu ni nani? Kwa sababu kama wewe ni mama, yule atalisha watoto wako, huyo ndio baba. William Ruto hatutoki kwake ngo. Wale ambao wanafikiria sisi ni wajinga waende wauze kura zetu, sisi hatuuzwi. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyeri akĩarũka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa augĩte nĩ ya gũthutũkania mũingĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte angĩkorwo nĩ mũngumania angĩrĩ njera na President Ruto amwetheire mahĩtia kaga na nĩkĩo aramũthũkĩria rĩtwa hamwe na nyũmba yake. Akĩaria na Akenya arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Gachagua augĩte nĩ eharĩirie gũtongoria bũrũri na arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩa DCP nĩ gĩkahotana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na Tore Mwangi wa Maina aratarĩria Gachagua nĩ erĩire Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri iturwa thirikari-inĩ yake. Uria wari munini wa President Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP athiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa aracemania na Kenya kwendia kĩoneki gĩake kĩa bũrũri. Agĩcera mwena wa Swindon kaunti-inĩ ya Wiltshire kũrĩa amũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene. Rigathĩ nĩ athathaurĩire Akenya arĩa maikaraga Ngeretha mathĩna marĩa bũrũri ũragerera. There is a crisis in healthcare. The education system has failed. University students are not going to school. Goons have taken over the country. Goons are part and parcel of the National Police Service. You cannot tell the difference between a policeman and a goon. Oigĩte thengia wa Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri kũnyita itemi inene ũkũria-inĩ wa Kenya uge wa ũndũ thingatagwo mwathanĩre-inĩ wa bũrũri kana maũndũ mao makoywo na ũritũ. Coffee, tea and tourism have been overtaken. The #1 foreign exchange earner for our country are remittances from the diaspora. You guys, last year alone, you sent back home
over 700 billion Kenya shillings. Gukiri uguo oigite maundu ni makagarurira akiranira guthukira a Kenya aria maikaraga nja wa bururi iturwa cia kwamurwo bunge-ini ya kibururi, Senate na bunge-ini cia county kuhitukira kiama kia DCP. In all the county assemblies that we shall have a say, including the county assembly of Nairobi and other county assemblies, I'm sure we'll control almost 20 county assemblies out of 47. In all those county assemblies where DCP will have a strong presence, we shall have a nominated member of the county assembly from the diaspora sitting in those assemblies. Ateterithitie ari na mwihoko munene kiama giake nigikanyita itemi nene kumba thirikari yukite. DCP will form the next government on August 10 next year. And I have come to request you to be part of that journey. We want to work together in this journey, not just up to elections, but beyond. Hĩndĩ oyo athing'ĩrĩirie ndarĩ na rekodi o yothe ya ũici wa indo cia mũingĩ na arethererwo mahĩtia makaga. But I want to say that I've never been involved in corruption. If I had done any corrupt deal for the 2 years I was deputy president, I would be in prison today. William Ruto has tried to look for a fault in my life. He cannot get any. He is so frustrated. Sweden munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one time. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ acemanitie na atongoria a kĩama kĩa DCP rũhonge rwa Ngeretha na kwarĩrĩria njĩra cia kwandĩkithia amemba na gwĩkĩra kĩama kĩu hinya nja wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akomitĩtie mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar akiuga ĩrarĩ mĩario ya kũgayania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, ũndũ ũrĩa waya gũcogera ngũĩ. Kalonzo augĩte ũũ arĩ taũni-inĩ ya Thika, ta ũrĩa Moses Ngige aratarĩria. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Thika, Kalonzo Musyoka augĩte nĩ gĩconoko kĩnene mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Hassan Omar gutuhuka mĩario ya kugayania bũrũri na mĩthingi ya gĩkabira. Kalonzo akĩenda atongoria kunĩra kanua ithĩgĩ na gũcungaga rũrĩmĩ rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Profile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. Na huku tunajua wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, kabla atoke kwa mamlaka, bei ya mafuta iwahi kufika shilingi 200. Kwa hivyo ya nini kusema ati matatu hakulala wakati huo hakugoma? You want again to profile the Mount Kenya community in this country. Mĩario ya Kalonzo ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ atongoria angĩ arĩa ekumanĩte na thutha. Nimeona kijana mdogo tu. Huyo kijana juzi alikuwa commissioner wa Kenya National Commission on Human Rights, anaitwa Hassan Omar. Anasema sijui Jomo Kenyatta, sijui Mwai Kibaki, sijui Uhuru Kenyatta. Ili mkubwa wake William Ruto kwa mdomo wake mwenyewe alipokuwa akiomba kura alisema amejifundisha kutoka the very best, na akasema the very best ambaye alijua ni marehemu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Tusi wazee wewe ni mtu ya lahana, na hiyo lahana haiwezi kutoka mpaka uombe msamaha na unyenyekee. Oho makiruta thirikari ya President William Ruto mahitia kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Niletea William Ruto hii kampuni ya kutoka Saudi Arabia wanaitwa Saudi Aramco, walikuwa wanataka wafanye biashara na kampuni ya serikali ya Kenya ambayo tunaita National Oil Corporation NOC. Hiyo ndio ingekuwa, kwa sababu ile kampuni ya serikali kule na hii NOC ni ya serikali ya Kenya, hiyo ndio tungeweza kusema ni government to government. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
President William Ruto ni athiĩte na mbere gutetera thirikari yake akiuga tabarĩra iria thirikari ĩtabanĩtie nĩ cia kũrehera a Kenya maũndũ ma ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya icera mwena wa gĩcũa-inĩ, Ruto nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri yake akiuga mwaka twerekeire wa gĩthurano akamainukia kĩroko tene amu matirĩ na kĩoneki. Macewadia ena ũhoro makĩria. Icera ria President William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ cia Kwale na Kilifi akĩruguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria nĩ pamwe na thoko. Ateteire thirikari yake akiuga tabarĩra ici nĩ cia ũthii wa na mbere na ũguni kũrĩ a Kenya. Tumesema port yetu ya Shimoni, hii port ya Shimoni itakuwa fish port ambaye itatumika kwa mambo ya samaki, kwa mambo ya uvuvi, ndio tuweze kuleta samaki ya kutosha. Kezo hoye! Bidi ya icera rĩrĩ, Ruto nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ake akiuga mwaka twerekeire bidi ya kĩthurano kĩnene akamarĩkĩria kĩroko tene amu matirĩ na kĩoneki kũrĩ a Kenya. Sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi na warai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila. Mimi nawaambia ndugu zangu, wale msikwe na wasiwasi na hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Atongoria a gĩcũa-inĩ makĩiguithia mũingĩ gũgaikĩria Ruto kura, maugĩte mekũnyitana marie rwario rũmwe nĩguo gũteithĩrĩria Ruto kwathana itĩna rĩa kerĩ. Mtasimama imara na mheshimiwa rais wetu William Ruto kama mbaya, kama noma. Mambo ni nini? Nikushukuru ulipoingia uongozini ukatusaidia sisi kama serikali gatuzi. Hii ardhi yetu ya Lungalunga Ranch ilikuwa iko imebebwa na mabepari kidogo sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka nenda miaka rudi. Hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho yao. Hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Bidi ya icera rĩu, President Ruto nĩ arugũrĩte tabarĩra ya thitima ĩrĩa ĩgũtambio kũrĩ mĩciĩ 15,000 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ikindĩrĩte atĩ gũtirĩ na mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ, mũgarũ na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte ona thengia wa mabũrũri tũrigainie gũkorwo na mũrimũ ũyũ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ mĩhaka-inĩ gũtigĩrĩra matinaingĩra na mũrimũ ũyũ. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. Thutha wa ndeto gũtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ mũrimũ wa Ebola nĩ ũkinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yumĩrĩtie na gũteanĩria ndeto ici ĩkiuga ĩno nĩ mĩhuhu, na oho makĩranĩra kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ na mũrwaru wa mũrimũ ũyũ, ona thengia wa mabũrũri tũrigainie gũkorwo magũmĩirwo nĩguo. Na gũtĩna confirmed case ya Ebola ikinyĩte gũkũ Kenya, no tikuga atĩ nĩ tũkũ relax tondũ tũtĩna suspected cases by the virtue atĩ neighbors citũ nĩmo mena confirmed cases ya Ebola. Twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mĩbaka itũ mũno na nĩ tũnyitĩrĩrĩte from the Ministry of Health. Muthoni augĩte mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri nĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o ya ũthũrimi kũrĩ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra matiraingĩra na mũrimũ ũyũ. Tĩ mĩbaka itũ mũndũ o wonde arengĩra, gũtĩ mũndũ ekũingĩra Kenya atemũrũrie kana atemũscreen nĩguo tũbote kũmenya suspects cases na tũkama isolate na tũkabota kũmonithia kũmanyitĩrĩra nĩguo tũmenye kana no kuoneke any confirmed case. Maya mahanĩkĩte orĩ nĩ mabũrũri tũrigainie ta Uganda na DR Congo mekĩrĩte mũkonde gũkorwo mena arwaru wa mũrimũ wa Ebola arĩa marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ, gũkũ angĩ magĩkua kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ kĩmiri wa Ebola.
handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga, na thutha wa riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu. Nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Break ĩno tũgĩtwarwo nĩ Penina Muthoni. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ tũramũrĩka gĩcigĩrĩra kĩa Migingo kĩrĩa kĩrĩ iria-inĩ rĩa Victoria. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Profit rate tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkarĩ. Horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Ũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tũtegũmenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Na utoria tukiugire twina nyeni mithemba etatu. Twina nyeni ino ya matumbo, ino ni ya matumbo. Mama put the rocks together, sewing every piece with love, and how she made many
ina slap. Dola ni vibe, kitu shwari. Inywe adu all the earth inirai mwathani kiumia giki tukaroka kumuthathaiya tutongoretio ni Minister DG na kio kiugo kia mwihoko tukaheo ni Pastor David Muraguri kuma kanitha-ini wa Apostolic Faith Church Roiro. Tutitigitheirie hau ni tukarigithirio kigosho ni Evangelist David Karanja nagigia hinya muingi kamenya jata yakwa ukawe muoyo mutheru sha ne kiumia kia oki wa muoyo mutheru igongona ria mitha tugakongoera kanitha-ini wa Corpus Christi Deru Catholic Church. Aikari a Banana na matura maria marigiceirie ni mwakinyirirwo tondu tabarira ria wendete muno ya rurumuka igathoma hamwe na Akristo kuma kanitha-ini uyu wa ACK St Peters and Mary Kiogora. Nitukwenda kumunyita ugeni muno nituramwitira githomo kinene muno gya kuririkana kwa roho mutheru Pentecost Sunday. Ya turirikanaga wega muno ati Jesu Kristo ni arekirie roho wake nigetha ake kuri arutwo ake tondu amatigire utheri. Na twina thimu ingira tutongoria thiini wa mwaka uyu ati undu uria muru ni uthiraga na undu uria mwega ni uturaga. Karibuni sana. Ni twacokereria tuthie na mbere na mwihoro mwiroreri ehi niwe gicigirira kia Migingo ni kinini ona gukira kiharo kia mubira tahura mbica kiharo kia mubira kiri na andu matanyihire 500 cikaro na miako itiganite na no kuria waikia maitho majarara miena yothe no eka na eka cia mai aikari magitukanirwo kana mari Kenya kana mari Uganda gicigirira giki kiria kihananagio na nguru gikoretwo gikigucanirio ni Kenya na Uganda kumana na utonga wa thamaki mai-ini maria makirigiceirie toria Winnie Kimani wa Mugai aratariria tabarira-ini ya hihi ni uwi. Gicigirira kia Migingo gikioneka kumana na iguru kihananithanagio na nguru na tamenya gicigirira giki gikarire mugunda onota gikinya eka 2 na kiri na andu matanyihire 500 na gugitwa kimwe gicigirira iria nini muno thiini wa thi na ire na uingi wa andu makiria. Iria-ini riri inene muno Afrika nirio Lake Victoria nikuo gicigirira kia Migingo gikoragwo gikunukite na kuona iria riri riarahire mabururi matatu maria ni Kenya, Uganda na Tanzania. Gicigirira giki gikoretwo gikigucanirio ni Kenya na Uganda kuma mwaka-ini wa 2009. Kwirikanaga Kenya ere ategia thamaki nio monire gicigirira giki mwaka-ini wa 1991 riria kiaiyire hinga nyoka na nyamu ingi magigitheria magigitwa mucii na thutha ucio a Kenya angi makimarumirira kuo. Raia wa Uganda wa mbere gicigirira-ini giki kwirikanaga ingirire mwaka-ini wa 2004 miaka 13 kuma Mukenya wa mbere aingira kuo. Miaka 5 thutha ucio niguo Uganda waugire giki gicigirira-ini kiao no kiambatia federa no gituma borithi ngucanio ria yehandire kwa ihinda thirikari ciere igetha kihonia o nginyagia President Museveni agiitikira ati kiri Kenya no akiuga mai maria makirigiceirie ni Uganda na hau federa ikiharurukio na borithi igicoka kwao. Kumana na utongoria ukirigiceirie wa thamaki uria niguo gitumi kinene kia ngucanio ici ategia a Kenya mahinda kwa mahinda mekoraga makihandwo ni borithi cia Uganda cikimera maratega mai-ini ma Uganda. Tacora mbica ya kiharo kia mubira na ukihurie na andu matanyihire 500. Tamenya iyo niyo mbica ya gicigirira kia Migingo kiria gikoragwo na irabu na nduka na ingi aturia guku ni ategi na gojoria thamaki. Handu-ini ha tabarira ya hihi ni uwi njetago Winnie Kimani wa Mugai.
Ngatho Wini nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, aikari a matũũra ma Kangiri kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩikara nduma-inĩ ona thutha wa ciĩranĩro cia o gwĩkĩrĩrwo thitima. Kũringana na aikari aya, mwaka wa 2023 gwokire andũ itũũra-inĩ rĩrĩ makĩmera mahetwo kandarathi nĩ thirikari ya kũmekĩrĩra thitima. Aikari makĩihũria maratathi na makĩneana namba cia mĩgũnda, taito ona pini ciao, na nginyagia ũmũthĩ no ũtheri ndũrĩ wa makinyĩra. Mboni wa Thuku nĩ ũratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kangiri Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩko aikari marokete kũrũrũngana nĩ nduma ĩrĩa ĩkirĩte gũkũ nĩ wagi wa thitima. Na kũringana na aikari ya mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo kiri andũ itũũra-inĩ rĩrĩ na arĩa mamerire atĩ thitima nĩ gũkorwo ĩgĩtambio na makĩyandĩkithia, no nginyagia ũmũthĩ ũndũ wothe ũkoretwo arĩ iroto. Tugacoka tugacunwo mbeca, tugateretera mũtongoria, tukerwo nĩ wa tũmana tũrute mbeca, tukaruta mbeca na tugakuĩrwo mataito maitũ ma mĩgũnda na kipini ya KRA ya kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, tũgũcoka gũgoka kũmomorerwo nyũmba no tukũ. Nĩ twarĩtie na kĩbebo, rĩu tũrenda twanĩrĩre tondũ no ũkorwo matũ mao mena njika matiraigua na matiguĩte kĩrĩro gitũ. Nĩkĩo tũmwĩtĩtie athuri aya nĩketha ũboro ũyũ ũkinye bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa maigĩte na heho na ũgwati wa ũhagũku wa ũgitĩri, na thutha ũkorwo nĩ marĩhĩire matirĩ mona umithio. Akaiga andũ magoka ngiraundi kuma by next week, akaiga mweri wa gatatũ, akaiga mweri wa kana, tũramũhete kahinda kau na thitimeno transformer twahereheirwo 2024 ikoragwo na andũ athatũ, no andũ arĩa maapuraĩte mbere nĩ mĩcita 200 na ithuĩ tũkoretwo twĩna kĩrĩro tũkĩgirĩka. O toguo aria acio makorwo makĩaria, ciana citũ itarĩ na gwa kũthiĩ, mũthuri ta ũyũ mũkĩte mũkamũcuna mbeca rĩ. Marakara mao magĩakĩrĩrio nĩ gũkorwo atĩ tabarĩra ĩno nĩ yambĩrĩirie na ĩkĩrũgamio thutha wa mĩciĩ 3 tu gũkorwo ĩkĩamũkĩra thitima. Thĩna witũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Maitha Rũĩ thĩinĩ wa Kangiri tukoretwo twĩna thĩna wa thitima since 2024. Tukireterwo transformer rĩu ĩonaga na andũ athatũ. Tunakusihi bwana Wasira PS wĩtĩkĩre tu gũtũteithia. Andũ magana merĩ matikoretwo mena thitima, no transformer ĩrĩa twareteirwo ĩrona na andũ athatũ, koguo kĩu tĩ kĩhoto. No nayo kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power yugĩte atĩ ndĩrĩ na riboti ĩnyitĩte ofici-inĩ ciao ciĩgemainie na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Na tũgĩcokereria, atumia Girondi kũingĩra kĩharo gwĩkenia na mũthako wa mũbira Teto. Nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Atumia a kanitha wa PCA ngwatanĩro ya Women's Guild kuma kanitha-inĩ wa Kanjũra Teto Nyĩrĩ nĩ manyitanĩire na njĩra ya thayũ na rwendo harĩ kuna na gũthũkia mĩtaratara ya mũbira wa magũrũ. Ũũ nĩ thutha wa kũingĩra kĩharo kũgathũra na kũnogora ciĩga na matonyo ma kanitha itemi-inĩ rĩa gũtuma na kũmatia ndũgũ na ũrũmwe wao, ũndũ ũmwe na kũnina mathĩna ma mĩrimũ ya meciria na gũteng'era gwa thakame. Theuri wa Mbogo harĩ na riboti ĩno. Mehumbĩte itambaya cia Guild na arĩa angĩ marĩ na matonyo mao ma kanitha manyitanĩire hamwe kũgathũra na kũnogora ciĩga iria ciranyitanĩte, kuona makoretwo marĩ mawĩra-inĩ na mationaga kanya ga kwĩnogora. Na kuona mwatho na mĩtaratara ya mũbira wa magũrũ ndĩkũhũthĩkaga, marika kĩharo gũcindana na gũita njeoya na wĩtĩkio wa ũrũmwe, makiuga irio cia kĩroho ti njiganu hatarĩ na bũthi ũgima wa nyendete tondũ nĩ ndĩraiguĩte ndĩna wĩiti-inĩ na nene gũkĩra ũrĩa ingĩenda gũkorwo, na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũka nĩ ndete kiro rĩu sofa ndete kiro 8 na nĩ ndĩratarajia gũteithia ithano. Tusome maundu ma kĩroho
tucoke tuke tuthome maundu ma mwiri mara mateithagia mwiri nigetha ona future itu na ukuru witu ukorwo gikura mundu atai na mathina. Nie ni ndiragandaga maguru muno na moko riu ndigandaga akona kugoca ria tukugoca to tugocaga ndirahota kuoya guoko iguru na riu ni ndirahota kugoca njoete guoko guothe iguru. Oho makiuga kunyitana kwa mwiri ni kuratumaga amwe magie na mathina ma meciria gutengera gwa thakame na kuremwo ni kwirutira wira kuona manjiriria kurika kiharo maundu ni manjitie gucenjia na magacokia riri wao. Kuma ria ni ndambi guthaka tondu umwe aria mambie guthaka ni nyonete maundu manene ona nginya gwakwa mucii ni tondu wa mbere ni ndirerutagira wira akon ni kurima ni kurimithia ndiraremithagia na riu ni ndirarima akona nguo ni ndirehurira akona guthambia nyumba ni ndirethambiria tuteithia thiini wa emotionally na thiini wa psychologically meciria maitu ni maratuika relieved maundu andu aingi urona maragia na stress na depression ni undu wa kugia na maundu maingi muno mareciria thiini wa meciria mao no hindi iria mundu oka kundu ta guku tugatheka ithuothe tugakenanira hamwe tugathaka mipira meciria maitu ni marakorwo me relieved. Coach wa atumia aya akiuga akoretwo na atumia kuma thukuru wa hinguru mieri 5 mithiru na macemanagia nao o muthenya wa mwambiririo na wa gatano niguo gukorwo makirunga ciiga na ni mahotete kweheria mathina ma meciria na gutengera gwa thakame gatagati-ini ka mangi. Oi atumia aria marakura ni makoragwo makiandamwo ni tumathina tutiganite ta high blood pressure uhoro wa arthritis maundu macio mothe na nginya ona rimwe thina wa meciria na out of the team ni kuri na atimia makoretwo makiruta testimonies kuga ati kuma ria manjirie guka ni monete change. Na thutha wa kwinogora atumia a guild makaingira na gucocorwo na kumoya moyo ciiga ni ataramu niguo matikanyitwo na ibonga. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ari njira imwe ya guthaitira mwana wa kairitu niguo kumahotithia gwitiria moritu ma muturire. Gikundi kia athomi na ateteri hoto cia ciana kiuritie unyitiriri wa aciari na anyitite miangi ruhonge-ini rwa githomo niguo gutambia umenyo muiganu wigi utheru wa airitu anini makiria hindi ya kahinda kao ka mweri. Marenda thirikari kuhitukira ministry ya githomo kuiga keheri-ini kigina gia guteithiriria kuheana mathomo maya mathukuru-ini. Toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Gikundi gitari gia thirikari kia Pant a Princess kiendekithitie mathomo megi kahinda ka mweri gukuruhanio mutaratara-ini wa mathomo itemini ria guteithiriria arutwo airitu kumahemberia mategwitigiria makiria riria manjiriria kahinda kao ka mweri. Makiaria hindi ya kuheana mathomo ma utheru hindi ya kahinda ka mweri thukuru-ini wa secondary wa Mungetho thiini wa wodi ya Marumanet gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia Ithwiro, anyiti itemi matiganite hamwe na atarani mahinyiririe bata wa gwikirira mathomo maya kuri arutwo a airitu. Ni tuonete ni wega na he bata tukorwo tugisupport ciana citu cie cukuru tukamariria na tukamateithia kinya ria mararemwo ni guka cukuru ni undu wa kwaga sanitary pads and tondu tutingihota guteithia othe ri tukahota twi haha guteithia aria tungihota for now. Mamwire twajaga guka cukuru ni undu wa kaundu karia Ngai amuhete ga gukenera ni undu muritu muno na gwacoka gutuika atinya gukinyira aria angi meguku watuika wa kurituhirwo. Umenyo ni wagaga hari aciari aya na magakorwo mari very busy. Riu ugakiuria atiriri gutuika busy ona gucaria indo ici ri mwana atakiri muthomu ri ni akahota kweri kumanage indo ici. Uguo no muhaka utonga na mwana citwarane haha kwa haha nigetha ona ria Ngai angimurathima akorwo na outcome njega. Moritie aciari kwaga guteaniria wigiririki wa ureri-ini wa ciana na makiria kwaragiria ciana cia tuiritu ciigie mogaruruku maria mamatungaga magikura. Tukaikara tumenyete ati ni wega ona ithuĩ tuga step down ugaikara thĩ na mwana waku ukaria nake. Maritie riri kwirikanite aciari aingi hamwe na arutani matihotaga guteithiriria arutwo a airitu riria marika kahinda-ini kao ka mweri, undu uria utumaga amwe a airitu gutira thukuru ona kana guthinikanio. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.
Turi hau hari icio ciĩgiĩ gĩthomo, maabitha gĩthomo sub-county-inĩ ya Kahuro county-inĩ ya Murang'a nĩ marire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra ciĩko cia arutwo gũcina mathukuru iria cionekaga tamu ĩno ya gatatũ nĩ ciahuka kaimana. Makĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩũmũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga thukuru iria ciĩkĩte wega, maabitha aya ningĩ morĩtie aciari kũnyitanĩra na arutani na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Tamu ya kerĩ na ya gatatũ nĩguo ciĩko cia arutwo gũcina mathukuru cionekaga mahinda kwa mahinda, no maabitha gĩthomo sub-county-inĩ ya Kahuro marauga nĩ marĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru na arutani anene ya gũtigĩrĩra ciĩko ici itikuoneka gũkũ. Tũgeragia tũkera arimũ makorwo me hakuhĩ mũno na ciana, magakorwo makĩcemania nao arimũ anene, makamenya mathĩna marĩa ciana iragerera. Abitha wa gĩthomo sub-county-inĩ ĩno Paul Mũngai akĩũria aciari kũnyitanĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Ũndũ ũcio nĩ ũrutĩte wĩra tondũ so far tũtirĩ tũra experience any strike, na nĩ tũrera arimũ aitũ ona ũtukũ makarora ciana icio wega. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩũmũ hĩndĩ ya igongona rĩa mũthĩ wa gĩthomo, hamwe na gũtuga thukuru iria cirekire wega kĩgeranio kĩa mwaka mũthiru, arutani makĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa CB. I can confidently say atĩ mathomo nĩ marathiĩ na mbere wega, na it's no wonder atĩ ona Kahuro last year ona grade 10 no turekĩte wega. Ithuĩ nĩ rita rĩa mbere tũrakũngũĩra gĩthomo kĩrĩa tũrekithirie gĩa KJSEA grade 9 na tũragĩa na 100% transition, na tũgũcokeria ngatho aciari aitũ nĩ ũndũ ũrĩa nginya mathiĩte gwĩtũnyitĩra thĩinĩ wa implementation ya competency education, onakorwo ĩrakĩrwo atĩ nĩ challenging nĩ ũndũ nĩ very involving, which is true. Ũndũ ũngĩ ũtarĩirio ta gĩtugĩ kĩrũmu harĩ maumĩrĩra mega Kĩharũ nĩ mũbango wa mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro wa masomo bora, hamwe na kũhe ũthiũ mwerũ thukuru cia mũthingi na cia ndĩ. Igongona rĩrĩ responsetwo nĩ MP Honorable Ndĩndĩ Nyoro ona improve environment ya thukuru citũ, ta gwĩkĩra tiles thĩinĩ wa primary citũ ona cabros. Ta rĩu program ĩno ya masomo bora nĩ teithĩtie aciari mũno ona ciana citũ, tondũ nĩ maheagwo free feeding program na nĩ maheagwo reference books, makarĩhĩrwo arimũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi, makarĩhwo ona arĩa marugagĩra ciana icio. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa. Imwe cia thukuru iria iratugirwo nĩ wa mũthingi wa Gĩthagara, wa ndĩ wa Mũkũmũ na wa airĩtu wa Mũgoiri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria mathako ma mathukuru ma gĩbũrũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũtabanio. Nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills, cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000.